onaicenjia miturire itu igitu igwa tuge kuhathi ma Kristo Jesu mwathani witu amen amen no tuikare thi Bwana asifiwe amen mwathani arogocwo amen Jesu ni mwega ona hindi ciothe rito aria kwajitagwo Joseph Jawa Kamau ni ndo aria mangikorwo tutiweine na ndimuhonoku Jesu ni mwathani Ni arithitie ngoro yakwa akamenyerera na agathiĩ na mbere na kundeithia ha uhoro wa guthiĩ tuturanite nake rugendo ruru rwa wĩtĩkio nĩ tondũ wa kũmenya atĩ itarĩ nake niĩ ndingĩhota ndirĩ hinya wakwa no ndĩhokaga hinya wa Mwathani Bwana asifiwe nĩ tũgũkena twĩ gũkũ Gatũndũ o rĩngĩ hakwa niĩ mwene ndanoka ngetĩkio na presbytery yothe ithuothe twanagia na mweke wa gũka gũkũ Tondũ gũkũ nĩkuo presbytery headquarter. Rĩu ithuĩ tũtingĩhota kwaga gũka gũkũ ona tũngĩenda twĩkoragwo tũgĩũka uga amen. Na ũndũ ũmwe tũkenagia nĩ atĩ hĩndĩ ciothe tuoka gũkũ tũkoraga mũciĩ mwega mũrore wega mũige wega na tũticonokaga tũiguaga wega ona ũmũthĩ tuoka kĩroko nĩ tũiguire wega ndĩkiuga amen. Ona tũkĩgagũrĩtwo Doma nangwase na matube si matoku uria. Na twa gicokia ngatho ni tondu andu agatuthu niega ni matukenagia ni maturagira mucio uyu. Riu ona twarora nginya horo iria mwakaga. Ya myaka neno ina eko muno huthire iria mukuona ati inyue. Ina eko. Esa. Ha ho gwo njigite wega. Ndwe gwitu gutiritaga aka ndwe ndukia gukwaria. Tokia aria ndirakiaria. Ndigaikaru wega. Aya rĩu gũkiugaga atĩ ona gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩrore wega na nĩ tũkenaga na nĩ tũkenete ona rĩrĩa njũkire ndona andũ maikarĩte wega andũ megemetie uniform ya kwaya elders arũngarũ ona ngona amwe mena nguo njerũ uga amen na ngona amwe ona tũthuti nĩ tũroneka nĩ tũra ongoro ti njerũ nĩ ũre bathi wega rĩu nĩ ndakĩigua atĩ nĩ kwĩyerũhia mũreyerũhia na nokĩo ithithi cigũkenga ũguo No kio modio manyu magwikara mari mega uguo na tugacokia ngatho. Thank you choir muri amagegania. Rwimbo rumoina rwega piyo rwatonya ngoroci. Mutungatiri kamite nginya ni acamirwo arugama. Na njira kaundu kamwe ngwenda kumbura tarundi mutungaga nyimbo. Anjira ati rwimbo rungikorwo rwi theological sound. Ni rumurathimaga. Na tarundi ni rwamurathima uguo ni kuga ruruma theological sound. Ithaho atikire hega. Gaya murathima na mukinyiro ro hau na ni twa muria ni twa sabu yo mwa twirire hende we nge subscribe subscribe ni makona youtube channel and we have subscribed na aria matagi subscribe ete mathi hali ya youtube macharie kwaya ya PCL Evan Marima na ni makomiona hau mahutia subscription na mahutia gakengere nigetha mekira rwimbo rweru ugakiruonaga sema amen hau githe ti hega Gatundu tukiri mbere marima me mbere ri na parish ya gatundu iri mbere ri ona presbytery kiri mbere ikaga tiguo no horo cio gagitunogora muno na tugagikena ngai aromurathima no wega nginya kuga andu aria mainithagia nyimbo gukuona o me mbere muno twagoca ciuma mugwanja kana inyanya twagoca tugutwarithagia cithiĩ guthiĩ ikigaruragwo uguo kigaruragwo uguo na matiranoga na ithuĩ tũtinanoga ona cithirire twarigwo ka mwakĩrĩki na tũrĩkie na gagagi ya kũhũrana rũhĩ na tũrĩkire haha tambĩ wa muoyo nĩ tambĩ wa muoyo kana ndũ rĩu kwoguo nĩ twakena and we are feeling delighted na nĩ njũĩ atĩ ona maũndũ marĩa mangĩ mũbangĩte ũmũthĩ niĩ nĩ ndĩrona no makũgacĩra nĩ ndĩrona twĩ mbere mũno na nĩ ngwĩraga karani wa presbytery tondũ ĩno nĩyo MGR itũ ya mbere thĩinĩ wa presbytery This is going to be the pace setter. Sema amen. Amen. This is going to be the pace setter. Ugo ni kuga ati ni nyu murathondekera ngerwa kana kageri githe tiguo. Na tondu mugo nyu ni kuyamura mureyamura. Ni tugukienda kuga ati ona ithwe. Presbytery yothe no tukuyamura. Tondu nyu ni mwage thongoria buhari ni oro ucio. Mutikiuga amen. Amen. Ugo turi akendu muno ngai amurathime. And we are delighted. Ni tukwenda kuga cigo cia ngai nigetha tugaikare muno. Tondũ maũndũ no matigaru marĩa tũgũkĩenda gwĩka na tũkĩigua ciugo cia Ngai nĩ wega ũnyite ũrĩa ũhoro ũrathiĩ
No nyite wega tondu ni kuri andu matanyitaga wega ndukiro cio ngi no nyite wega hari handu hathire hakihunjio kiugo kia ngai na aria mahunjagirio mwake inuka na tondu ari mundu rume ainuka agikora mutumia wake akihanga kuu nyumba na agika maundu maria atumia mekaga agithia akimunyita akimuoya akimukua nyumba ugu acimairite na mutumia tondu nderigite ndeto teyo akimuria kayo muthe mwahunjerio atia muthuri akimwira umuthe twero ni muhunjia tukuage mathina maito tukenete owa owa ria muthuri akinyira muci thina uria acemanirie naguo ukiurora kuu nyumba ni mutumia agikimukua akenete ira ucio ngi no nyitage uhoro wega kuri andu matanyitaga wega uguo ni wega mundu anyitage wega amen twina theme ya parish ino na theme ya parish ino urari uhoro wa gutengeria kana gukinyanira no uhoro wa gukinyira pursuing overtaking and recovering na ciugo icio ni ciugo ciandikitwo thiini wa mavuku maria metagwo historical books historical books ni mavuku maria metagwo ma history thiini wa kirikaniro tondu kirikaniro ni kiri mavuku metagwo ma watho na ni kuri mangi metagwo ma poetry kana maundu ma uugi ciugo cia uugi ta thimo thaburi na ayubu na iria ingi na ni hari macio metagwo historical books uguo ni kuga ati ni maundu maria mekikire makandikwo na riu maundu macio mandikagwo makandikwo kuria mekikire makandikwo ni a mamekire makandikwo maundu macio na nginya makandikwo in details na ni wega kuga ati mavuku ma history makoragwo mari factual uguo ni kuga atiri ati undu ucio mwandike ni undu mundu angithibitisha it can be proven ti maundu ma mundu areciriria arandika ni maundu manekika na makadocumentwo na uguo thimu yanyu kuma mbuku ya Samueli wa mbere thate iraria uhoro wa maundu mari kuo ucio ti uhoro utari kuo ni uhoro wari kuo na ugikika na ugakiandikwo na ni wega tukiuge ati ona ithuĩ maundu maria mothe twikaga ni mandikagwo magakwandikwo ngoro-inĩ cia andu ni mandikagwo nginya ni ngai sema amen ta rĩu ni twathoma mbuku ya Maraki ikauga ati kũrĩ na andu marĩ gũkũ thĩ na marĩ ndungata cia ngai na magĩceracera ni maranagĩria na maundu macio maranagĩria tũkerwo atĩ na ni mandikirwo maundu macio makĩandikwo mbuku ya kĩririkano na tondũ andũ acio ni kũnegena na gũteta matetaga ona gũteta kwona na kũnegena ngai akĩigua ona akĩandika sema amen ũguo tũkĩaria ũhoro wa mbuku ya history nĩ wega tuge onawe ũrĩa wothe wĩkaga harĩ o history wandĩkaga mbere ya ngai maũndũ marĩa waragia maũndũ marĩa mwaranagĩria na kana nĩ kũnegena kana nĩ gũcukana kana nĩ kũrumana ngai nĩ aiguaga na mũno marĩa twĩkaga motungata ngai nĩ aiguaga na ngai nĩ onaga na nĩkĩo marakiarirwo wandĩkĩre andũ acio manegenaga na magateta makinyĩte andũ makambia gwĩcokagia makinyĩte andũ makarigwo rĩu kĩo gĩkĩ gitũ tũkoragwo nakĩo na wĩra ũyũ mũingĩ twĩnogagia naguo makarigwo karĩ wa nakũ mandĩko makauga atĩ nginya nĩ macũthagia arĩa aganu makona tarĩ o maratherema magacũthia andũ arĩa matarĩ ega makona tarĩ o mararirikanwo na nĩkĩo matetaga na nĩkĩo manegenaga no mandĩko nĩ marakiuga wega atĩ ciugo ciao ikĩiguo na ikĩandĩkwo ibuku rĩa gũtũma matũre maririkanagwo na ngĩthiĩ na mbere nĩ ngwenda gũkũũria ibuku rĩtano nĩ rĩandĩkagwo rĩ maũndũ ma gũtũma ũtũre ũririkanagwo rĩ ũririkanagĩrwo kĩ kwĩ maririkanagĩrwo gũteta na kũnegena kwĩ nĩ maririkanagĩrwo irumi na njinũ kwĩ maririkanagĩrwo nginya ũirano na ũremi na kũhũthia na matharaũ ĩndĩ mwene kwĩ nginya andũ matano ka MCR ya ũmũthĩ tondũ nĩ kũrarutwo mbeca angĩ moragia rĩu ici nacio mwĩtagia kaitaiganaga
ikana tiguo ona hari ugi wajuria vithie ka hatari undu ngi mwega mwaragi atiga wangi wa sesi na daigua deputy governor agweta sesi na ithu no tugwetaga sesi daigua ngai twaga ni tugucesi ari twacema event ndigakihane akanjo no ni kwandu maikaraga makiuragia na makinegenaga riu ni ngwenda ukiuria we maundu macio waragia na maria ungitua kuririkanwo ni mariku mangiririkanwo however as we talk about today ni wega tuge atiriri ithue maundu maria mararirikanwo na maundu maria ngai aratwira ati ti matuho tondu andu acio ni managenaga na makirwo magikinya andu makirwo ati utungata uria mutungataga ti watuho makirwo ati mahinda ni maroka na ni wakona ngurani gatagati karia matungatagira ngai na aria matamutungatagira gatagati karia mathingi maikarite no thingu na gatagati karia maikarite no remi a time is coming thaici no tuonege tukihumba nguo ihanaine thaici no tuonege tuikara matura mahanaine no kahinda ni karoka na ni ukagia na ngurani na ni ndirehoka na ngetikia ati mahinda macio ni magukinya na ihenya nigetha ithue tumone ona nigetha tuma experience ngai akiririkana andu ake ngai akiambararia andu ake acio mana turama mutungataga amwe mana mutungata na ruo muno amwe mana mutungata na kio muno amwe mana muthiira meyumite muno ni undu wa maundu matatu ngwenda kugweta undu wa mbere ni kindu gitagwo supplication andu aria mana korwo mari mbere ya ngai makimuhoyaga andu aria mana korwo mari mbere ya ngai makimwitaga mahinda ta maya turi ni wega tuge na tugwete ati ni wega guikara tukihoyaga na ni njui mwana hoya ni njui mwana etana ni njui mwana kaira ngai amwe mana mukara ni undu wa micii yao amwe mana mukara ni undu wa miri yao ithuothe ni turamukaira ni tondu wa bururi witu I am here to tell you today ati ona uhoro ucio wa kuhoya ti watuhu it is not in vain mahinda maria wanaga kuria nigetha uhoe mahinda maria wanaga gukoma nigetha uhoe mahinda maria waneyuma kuria ugathie kwihinga ugathie kirimaini ugaikara nyumba yaku ya toro kana nyumba yaku ya methaini irio cikahia na ndungiria ona rimwe ni wakuruga na ndungicama cumbi ni ngwenda gukorwo wira ucio ti watu motuko wanakorwo andu aria angi me toro we no gwitana aria angi makomete in the comfort zone we uri kundu gwa kuhoera it is not in vain ona mahinda maria mukoretwo muri namo gaturu tondu ni njui na ni njiguaga ati ni mwiheanaga na mukahoya ona umuthi ni mugite ni mukuhoya mahoya ma kwineana mwaka wa 2023 na kwiamura kuga ati ithui tutingithii twari na mwathani it is not in vain ti uhoro wa tu ucio mureka ona utungata uria mwana tungata mundu ugwitwo Paulo nguku ya tumoke 20 akiuga ati mahinda mamwe ni tutungataga na uhoro wa maithori na uhoro wa kwiima muno no ni ngwenda kuga ati ona utungata ucio wa kwiima ti watuho iro ucio ngi ti watuho it is not in vain ti tuhu ona uguo mukire muthenya wa muthi kanitha ni njui mutingiagire handu ha guthie korwo ni mutuira twiririe kwina andu mangitigirwo makamena matwire ng'ombe kwina andu mangitigirwo nigetha marugire muthuri tondu mamutigire toro kwina andu mangitigirwo nigetha metere ciana thaa inyanya tondu ni iroka kwina andu mangithire handu maretetwo mwethia kana kamweretho kwina andu magikarira mucii makome tani umuthi ngiukira ni nyuma na kugiginyana no ti tuhu ona guka kanitha thiini wa ritwa ria jesu it is not in vain guka kanitha ona ngoro ni kuma na maundu maingi mangituohire it is not in vain ona ti tuhu aria mathiaga na mbere na gutungata thiini wa tungata wa tumia ngirundi ona aria matungataga thiini wa PCMF ti tuhu ona aria marutaga nginya indo ciao ti tuhu ona aria matungataga ngai na migambo yao ti tuhu ona ithuĩ umuthi turagoca guku ti tuhu sema amen ona mahinda macio tukugocithagia ona ngona andu amwe na ni atungu araigua nene amwe mena ti six pack ni one pack ndu ni kuri six pack na ni kuri one pack na njira nguhĩ ni kitambi ni nguonaga amwe makiina uguo ti tuhu it is not in vain andu manona tari urimu andu manarigwo kari ki tureka na makarigwo ka tutuikire a muthemba uriku no ni ngwenda kumwira ti tuhu tondu thomerwo mbuku ya akorintho wa mbere 15 verse 58 maandiko maratwira wega ati wira uria turutaga kana twinogagia naguo twi thiini wa mwathani ti wa tuhu njukira gukimwira ti tuhu ona uguo tukire umuthi ti tuhu
ona kuheana gwito titoho tondu ni tuheanaga ndio muthe muracari acigana ona cio titoho tondu kunengera mwathani ti gutene kuigithia mahinda matwarehe mbegu thiini wa nyumba ya ngai ti kumithika tumithikaga ni kumihanda tondu ni kwi tofauti ya guthika na kuhanda tondu kindu githikagwo gigikuo ni getha githire na kihuke no kindu kiria kihandagwo kihandagwo ni getha gikamera na ikagia na maciaro ona idire mutaga thiini wa nyumba ya ngai ti toho ni mbegu muhandaga na nie ni ndirona ati ngai nia kumurathima mwaka uyu tondu ni mwaka wa recovery maundu macio twathii na mbere na kumeka ngai nia kumuririkana because it is not in vain. Ah, ina ni ocio ngimureti toho mureti toho ona mbeca ukuruta umuthi tondu ni ukuruta na ni njuwe ni murutithana no mukuongerera ona cio ti toho ona sande no mukaruta ingi ona hindu ingi no mukaruta cia project. It is not in vain. Na reke ide mwere andu a ngai isa kanu ndwa wikara mbere ya ngai akimenyaga ati tukumutungatira mandiko maugaga ati ahandire kwi na ng'aragu nakigetha koguo ona ngoro ni kwi na riua na muhoithia ni ahoire ona ngoro kwi na riua andu aria maigithagia he mwathani no monaga maciaro na witikia niguo githi gutikia andu makwita ni ng'aragu we githi ndukiri haha githi ti ngai gukuririkana na witikia niguo githi guti andu mahiu mao makwita na magabutha ngombe yaku meni githi ndumitigire no ni ukumika mawainuka githi ti mwathani gukuririkana na witikia ti tuhuri githi guthia ciana cia andu angi cikwite ngoro amwe makeuraga makanyua kamba no aku no mehandite no marugamite na no maraina rwimbo rwa James etagwo sa James tuturagio ni kwiyo no mareyumia ona mari Nairobi kwi na riua no mareyumia ona mari migundaini kwi na riua no mareyumia because it is not in vain to serve the Lord na maundu maria mothe twaneka nginya mahinda twaneheana nginya ndu twaneheana ngai no aturirikanaga ira ucio ngi ti tuho ona ariganirwo maundu maria mangi mothe mwire ti tuho because it is not in vain to serve the Lord. It is not in vain to supplicate before the Lord. It is not in vain to sacrifice to the Lord. Maundu macio mothe tukaga ti matu mwathani arogocwo Daudi ndungata ya ngai tondu onake ni amenyanite na ngai uyu utungatagwo ni andu na akamariha onake ari kuo na niwe turathoma uhoro wake thiini wa mbuku ya Samueli wa mbere 30 na tukerwo ati Daudi thutha wa kuitiririo maguta ni ngai ni tondu ngai ni atumire mundu ugwetwo Samueli amuitiririe maguta ona atari umwe wa aria mari anene kwao kana agima kana akuru kwao ena miaka 17 agaitiririo maguta ni Samueli na agituika wa kuhakwo ni getha agatuika muthamaki wa kundu gwitagwo Israeli na ni kwenda kumwira andu a ngai oguo Daudi acagurituo ona wewe mucagure ugacagurirwo muoyo ugacagurirwo ugima mwega wa mwiri na ugacagurwo ni getha utungatire ngai sema amen tondu korwo ni andu magucaguraga ndu ngiacagurirwo uririkane ona Daudi ni ariganiire ruru ithia kwaragio he kangi akarehe he kangi akarehe agicoka akigwa akiurio hatire kangi biu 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 akigwa o ni hari keruru niguo karehirwo ni kwa andu haha mana ariganira WhatsApp group sikap yo yo kariganira andu magetana iruga we ukariganira district andu makandikira message yaku kariganira athari arogocwo wanariganira wanaguthio ni andu no kuhuthio ni andu tikwa kuhuthio ni ngai ona guthinikanio ni andu tikwa guthinikanio ni ngai ona kumenerwo ni andu githithi tikwa kumenwo ni ngai tondu ngai aroraga githithi aroraga ngoro makirehwo imundu ciari ndungu na ingi ciari ndaihu no karia kariganiire kumbe niko kamuritwo ni ngai kumbe we niwe ukoragwo wamuritwo ni ngai kumbe we niwe ukoragwo wathuritwo ni ngai ona mucio ucio wanyu kou wahikire no korwo matikuhete gitio no kumbe we niwe uhana Daudi ngai ukaga kiumite ruru kena kinyatha na ni kaharaharitwo ni mite guku maguru na nyatha cia mundu uthiaga ruru itikogo cikiri njega ona ni ire matoci na guku thutha mwathani agoco ndang'arithia ndina experience ini itaroragwo nginya ni tiri na tugithaka magithaka kuria thakaini no kamwana kau agiuka ona mundu ugwitwo Samueli akona ndagatheragia biu no ni ko ngai amurite gutira makanya no utagutheragia muno ndu kwa andu matagutheragia gutira makanya no utagutheragia muno no ni kuri ngai matuini na ni akwamurite na agaguthura mwathani arogocwo githiage witing'uritie ugathia githuri ki mbere no korwo ri muiru tanie kana hihi nduri muiru na nduri mweru no ni kuri ngai ugutheragia no korwo kwanyu guthio ni kagatari kuo kana tikuo no ni kuri ngai ugutheragia
ona githomo tungituria muno no ukoro ti kio no ni kureka yoguthragia utaroraga ginya githomo kiria mundu athomete utaroraga ginya civira mundu ari nayo utaroraga ginya marito maria wetagwo kwanyu utaroraga ginya gakuo karia wehumbaga ni kurenga yoguthragia tu no ndu ria ngai akaga aguthria ni aguthria atuma ginya ndu acio matara kuyukagia mabia gukuyukia mwathani arogoca onaya mari anyina na mundu gwitwa Daudi githe toyo macokire kumwita muthamaki to macokire kumutheria ona Jefutha etwa mutu mwana wa mutumia wa mumaraya ri eto macokire guthie kumugira tondu when God approves you men will have to approve you whether they like it or not matakwa na makendaga ngai agwikira raiti ona no mari gwikira theini wa ritwa ria Jesu koguo kigiage na confidence no getinguria na tondu ithu ni tureya murandu wa gatundu mwaka uyu tureya mwatu kimnyaga ati ithuwe tucagurito ni ngai na ngai ya muranda Daudi ni amuruthire kinyatha gia kurithia ona hari we mwanjigu wa rukeinwa guku ati ngai ya nuta Daudi kinyatha gia wikate ni ekiruta gwacema ime amwe me guku ni kiamehia ni kiarutirwo na nikio kwiragwo ndukana ndukanguorie bairo cia tene tondu ngai ni andikire bairo ingi njeru wadigete na kinyatha tondu ndari mehiaine na riu ni ndagarurukire wadigete nginywa njohi na nginywa thigara riu nyuaga Jesu akandia ta uria waderi ariagwo ni roho mutheru akaina guku nguigua wakirumia the kuku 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 na ndaira na ngoro uyu kanitha ni mwake wega ko ti mwake wega haha hangi na kirimba wathani arogocwo sema amen angi makirutwo kinyatha kia mwitio na ngiona mundu muhonoku na ariona kanyatha amen ni wega huti uria keri ndugakimuithira ati nigetha umutemei no no wega wina huti aria keri we ngai wakwa tondu kwina andu magubatara kuhuti uria nigetha marute kanyatha tondu Daudi ni arutire gake sema amen na riu Daudi agicoka arikia kuhakwo maguta muini wari umaraiga maguta me mbara na niguo mbara ikimutunga mundu ucio agikorana na mbara ya mundu ugwitwo Goliathi na maandiko ni marauga oro wega ati akirwa na Goliathi ari na ucamba tondu ni augire atiriri ati ngai uria urari hamwe na nie ngirwa na nduba na ngirwa na muruthi ona thaa ici ni wakuhe hinya nigetha we uroka na itimu na njora njuke na kuri we na ritwa ria mwathani ni ngurenga gikiongo giaku na he nyama ciaku nyoni cia riera-ini that happened tondu Daudi ni aruite na muruthi no andu amurire sema amen akarwa na nduba no ndamuriire riu nyingi akirwa na Goliathi na akimuhota muico nyingi akirwa na mundu ugwitwo Sauli ona ti kurwa arwaga nake Sauli wamucoreire amwetagirira kumuohia ona rimwoire itimu mari nyumba makiria akiri nyuguta Daudi akiina mwona gutii kindu oyaga rikihutuka rikigutha ruthingo sema amen muico muico nginya Afilisti makirwa na Daudi ona hari hindi maruire na andu aya mokite kumataha gutaha indo ciao metagwo Amaleki ona muico muico nginya gwake gukigia mbara no ningwenda gutangatha ndi guku ati Daudi nduragirwo ni muruthi ona nduragirwo ni nduba ona nduragirwo ni Goliathi nduragirwo ni Mufilisti nduragirwo ni Sauli nduragirwo ni Absalom oragirwo ni gukura airocio ngi ni gukura sema amen tondu mbara cia Daudi ciothe ni kuri mundu warwaga na ni Jehova Ngai munene wa ita na mbara ciothe arwaga na akahotana ni ngwenda kumutangathira ni guku muthenya wa umuthi oe kiria wonaga tari kio wega kunina na kiria andu monaga tari kio wega kunina uri ciagararaga ta uria Daudi aciagararaga tondu wina Ngai munene tuithia ithu turia Ngai munene utahotagwo mbara utahotagwo mbara utahotagwo mbara mbara ciake ciothe arwaga na akahotana njagite guoya ni undu wa kumenya wega ati ni numiire njambere urume haleluya ucio ni muini wa rwimbo urainire iyo ni mbara iriku ukire muthenya wa umuthi uri nayo amwe mena mbara cia mirimu ni ngwenda kumwira ni kuri Ngai uhotanaga amwe mena mbara cia mucii ni kuri Ngai uhotanaga amwe matengeithwo ni mathire magakinya ni kuri Ngai uhotanaga amwe matengeithwo ni andu aria mamamenete na mameciragiria uru ni kuri Ngai muhotani amwe manatwarwo mbica ciao kwagwo na araguri ni kuri Ngai muhotani kiu meciragia ni kio gigakuraga gitigakuraga ugakua ni gukura ugakua ni gukura thiini wa ritwa ria Jesu athiaga agiciagararaga agiciagararaga agiciagararaga
kumwe ginya agatunyo idwa koria mwathani ne ngoci kinyira akero ci kinyire mwathani aragocwo to ni kuri ngai uratwa ti toho ko mutungatira ti toho ko muhoya ti toho ko muturira to ndo twarikia ku muturira we have the following benefits benefit ya mbere ni ari twero hageria hinya uga kwero hirio hinya mudo wetwa Daudi ni damwira barani akirwite nyinge ari na kihoto gya kunoga ari na kihoto gya kuboeka ari na kihoto gya gukua ngoro in fact chapter 3 ginya ni atwikire distressed agikinya handu ginya akiigua riu mesia ni maritoha by the way agikinya handu akirira akitiga akiaga hinya ginya wakurira mandiko marauga ati arerire ginya akiaga hinya wakurira sema amen tondu guo niguo rimwe muturire ukoragwo hana rimwe mundu ni akoraga handu hetagwo zikiragi zikiragi ni kigo gya kihibrania kuga gukunjwo uga gukunjwo na nikire mini nyenge ya mai goitwo yani hena goitwo na hena gukunjwo uguo ni kuga ati mundu ucio aratari mundu muthiru ni mundu mutindike ni maundu ni mundu mukunje ni mathire ni mundu mukunje ni ciana kurema na kunywa njohi na ndawa cia kurebia ni mundu mukunje ni ngaragu iria ri kuo tondu ithuothe turi akunje haha ikana tiguo na tugakunjwo ni mathogora maitho kuneneha na kuingiha ni mundu ni ari ki umodi na mundu igira ri ndungu nene cia na ithuri nene mathiete kuria bunge ku demonstrate tondu turi akunje it is true turi akunje na kwina ndu mokite guku muthe mari zikrag ni makunjitwo ni maundu ngoro ciao cikainama magate mwihoko na kiregiriro amwe no maine ta mwini waro bwate maithori matuikite iyo ciakwo tuku na muthenya tondu ona Daudi ni kurira aririre na umenya arume we matiriraga ti aingi mariraga no muthamaki ugwitwo Daudi ekurira akarira atumia ni atahe ciana ni ndahe indo ni ndahe itura ni icine na uririkane ari mutongoria uguo andu aya othe mena o niwe wamatwarite na koguo nginya ni mamublimaga right left and center there were many pressures kwina athuri guku mena pressure mutumia ni arakumburimu ciana ni irakumburimu niguo witungumaniria niguo gutaroka niguo wigireire niguo cirahorokera gukunjwo uguo niguo mundu ugwitwo Daudi ahanaga sema amen o ta uria nake Ayubu akunjitwo ni maundu hindi agakunjwo ciana igathira akarwara akambia gwikura na nyungu maronda nginya mutumia akamwira weruma ngai ukue tondu nginya ni anungaga maronda maya ni manungire ni athuire utuku ni athuire ruciini ni athuire muthenya nginya mutumia na gukunja etagwo mutumia wa kamuthai karia gaturagethwaga mutumia wagethui ndikaga ni kuri kiugo ta kiu giagikuo mutumia wagethui kana mwithui niguo etagwo mutumia ucio nikio raheana suggestion ruma ngai we ukue maundu maya weherere no ni kuri ngai matuine ngai wikiranaga hinya Daudi akiribariba akiuga ndagukua ngoro mandiko marauga ati nake Daudi akiikira hinya kana akiumiriria thiini wa Mwathani njukite gukura ona we yumiria thiini wa Mwathani gutira makani uria ukunjitwo ni maundu muthenya wa umuthi nie ngwenda tugukwira ti tuhu gutungatira ngai uguo we yumiririe tondu ngai uria utungatagira uga gatiriri ati maithori no moke utuku na rucini ni gikeno and if you have ever cried at night your dawn is coming ongorwo wanarira utuku rucini ni ruroka tondu utuku wa maithori nduturaga tene na tene ona mundu ugwitwo Daudi maundu make ni macenjirie ona mundu ugwitwo Ayubu maundu make ni macenjirie ona ke ni aribaribire akira mutumia uko kwaria to mwe wa atumia aria kegu muno thino ri ka kuno ku ihoria uraruma urariria mundu uguo na ni ugwikira ure kura ha ni ugucoka we rugire kwa ithe ti kwa ihoria no me ani amenyaga no aumwe no aumwe ni mutumia uyo no ni undu wa ku ihoria tondu wa witikio akiruga makiuga ni ni joe mungu uri ari omuoyo I know my redeemer lives na icio nicio cigo mundu gwitwo Ayubu arugamire nacio akiona ikonde ciakwa cieha ni njui no ngamwionera ngai nayo Ayubu 42 mandiko makauga ati riria ngai acereire Ayubu akiuga ni kuigua ndiraiguaga uhoro wa ngai no riu ni ndimwioneire ni ngwenda gutangathira ngwira hari hindi ikinyaga ngai agakuririkana ukaiga no kuigua uraiguaga no riu nie ni nyonete
ndiraiguaga ngai nä ahonanagia no rä u niä nä ahonetie ndiraiguaga ngai nä aheanaga rä u niä nä ahete tondå nä kå rä ngai wä kaga ngai arokwä rå hä ria hinya må thenya wa å må thä receive renewal of strength ndå kanate mwä hoko ndå kanakue ngoro ndå kanakinya handå hetagwo mbeco waria andå aya mathiaga gå kinyanära na indo ici harä a andå magana merä matigirwo gathi magetagwo mbecori kana mbeco wari magä kua ngoro makä remwo nä gå thiä na mbere no nä ngå gatha ngai tandå onao matiakuire arä a mathiaga bara mathiä magä coka nä mamacokerire na makä moya na makä macokeri indo ciao onao na makä momä rä ria tondå kå rä andå magana merä matigagwo mbecori cema ime kwä na andå maremagwo nä gå thiä bara no ona tandå maremagwo ngai ndarä kanä tie nao ongoro aigua ta hana ta daudi å rä rä te magathira må twe ngai no akå ä ongoro aigua ta wä mbecori harä a må ndå å ragä rwo nä hinya karemwo nä gå thiä na mbere arä a angä magathiä mbere magagå tiga ngai no akå ä mahikire magä gå tiga å gä tigwo mbecori ngai no akå ä magä ire maburoti we å gä tigwo wä må kombori å gä tigwo mbecori ngai no akå ä mathire na mbere nginya na å tungata we å tå raga o harä a å rutaga wira må raihu na gå thiä må ndå gå cagå raga ndikoni ngai no akå ä magå tigire harä a mbecori tondå nä wakå ya rwä mbo rwatuä ka rwä out of key out of beat out of nä ndå ingä mugaga nä kå rä pitch nä kå rä beat na nä kå rä icio ciothe å gä tigwo mbecori wä roragä ra makä ino kagua baitha ingä rä wakwa yerä a nä ndaingä rä te å gä tigwo mbecori nä ngwenda kuga må thenya o må thenya andå arä othe marä mbecori nä tå ramakå thä wa rä twa rä jesu nä kå rä hinya å ratå ma andå mau mbecori gathi magakå rwo nä hinya tå hote gå thiä nao rå gendo tondå rå rå tå rathiä tå tiracoka na thutha thä inä wa rä twa rä a jesu å ndå å cio å ngä twarä kia kwerwo hä rio hinya na nä mandä korwo nä mauga thä inä wa mbuku ya isaya kotarä waigua kotarä wamenya atä jehova ngai ndwaragwo nä hinya arä a morä two nä hinya wao no mongagä ra hinya arä tå maga mathiage na matinoge arä tå ma mombå kage na mathaguo ta nderi that is our portion in Jesus name amå kä ra hinya må rå thä inä wa rä twa rä a jesu amå kä ra hinya må rå thä inä wa rä twa rä a jesu we å renda kå ra gwaku we ndå kore ambe weterere tandå harä å ndå ngai areka we å renda kå hinga nduka ä yo ambe weterere tandå harä å ndå ngai areka we å reciria ta å ngä ruma mwana å cio waku ndå kambe kå må ruma mbe å må rathime harä å ndå ngai areka we ona getio nä njohi ya må thuri reke we ambe anyuange harä å ndå ngai areka no å ira arathondeka no thå mbä aku aragemia just hold on just hold on receive new strength in Jesus name å ndå wa kerä å ndå wa kerä nä recovery na thimu itå nä raria å horo å cio wega må no na nä njå ä nä ndambå rå kie å ndå å rä a å rangenagia ngä thoma mandä ko macio nä atä må ndå å gwä two daudi oria ngai kana nä makå hota kå recover erirwo you will recover all gaida god did not miss his words augire nä å kå nyita ciothe sema amen hau nä ohena ki må tungatäri wa parish ti mwe not some not many but all pursue overtake and recover all na reke aithe må rä andå a ngai there is a testimony in that text atä daudi rä a mathire makä rä raga na magä cayaga sema amen mathire marä empty tondå nä matunyä two mathire marä empty tondå nä mamuramurä two mathiä te marä a mboeku tondå nä marä rä te makaga hinya no rä rä a macokaga marä na hinya mwerå marä na å ira mwerå tondå rä a må ndå aumagara gatigu acokaga ona rä a gå tuga gatigua gå kä aga sema amen nä kå rä ngai å cenjagia maå ndå waumagara gå thiä gwetha ngai agakorwo hamwe nawe å rä a umire tigua gå coka ona må ini ndärakiguire atä maica magana kondo ka nyeni gaikå rå kaga kahå niä gagacoka no gaikå å cio nä måcukani å maiyä te tondå wä ra wake nä kå iya ona kå nå ha na kå raga no jesu agä å ka nä getha tå kagä a na muoyo wa tene na tene we are here to declare today that there is a god of restoration there is a god of recovery amå kä ra kä rä a caitani na kå iya thä inä å warä two na thakame ya jesu
tondu Joeli 25 madiko maruga na ni ngamucokeria nginya miaka iria yothe ariwo ni itono ona to indo nginya ni miaka amwe miaka yao ni ariwo ni itono vio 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 we na miaka meke na wacothia na thutha kuria umete na uria wikite ukona there was a lot of time wastages ukona ngomani akuire maiyo matuko magethie ngomani aire kiko giaku maiyo aria ngi no gutherema maratherema inyu muri o haria mwari Eta ndo asio geno manyoba marahigurwa ne mutu gateri. Wathani arogoso. Noyo wacuthia maundu manyu kore ni mwairwa maiyo. Mwathomete thukuru imwe. Mwahikite hinde imwe. Ona hi muhikite bari imwe na matura mamwe. Ona biasa yuta woni athuri no imwe. Ona guthire maundu manene tofauti na asio angi. No wacuthia kona hari handu. Mucukania kuire maiyo. Mwathani augate ni ngamuriha miaka ire ari woni itono. Aria mana yo mayone mucukani ginya biashara ine ukonaga yaku we yaku yaku ne hari kaundu stagnation and retardation amwe mana yo mayo ginya horo ine wa ureri wao ukonaga kwene no kuo turaga gucuria twana mohiki ne icokari macio kai kihuraga honi na mwana danyitagwo na njara yo muthwa nyitagwo nayo ri no ne gwenda gukwira continue clapping for others because your day is coming todo na miaka yaku nao ni irari huo miaka iyo wairwo mayone shaitani ngai nyaga kure recovery recovery ni kure hairo cio ngene kure ha ni kure huo kire agi othe kiana iyo na ti ndo imwe ni ndo cio the andu bagato thu ni murajigwa andu apare cia gato ni murajigwa ni kure ngai uroga kure recovery ni kure ngai uroga kure recovery tando ma ati mesiri ma mutungatiri it is not just an idea from the minister it is a prophetic voice from heaven mati mejiria mamutu gateri mesugo cia ona hwi kuba igoro kwa ngai na ngai nya higa ya cira ne rocia ke na donaga nduma kana kirema agiuka kuhingia amukira ithaini wari twari ya jesu amukira ithaini wari twari ya jesu amukira ithaini wari twari ya jesu the recovery from heaven undwa muisombo na kumwe ni horo wa kihuruko tondu ria mundu aroherio hinya na wacokerio indo kindu kiwo giaga kingi ni kihuruko meciria makahorera kamaga kuri ngai ukinjagia mahinda ma meciria kuhorera tau no noguo terega ukomo kari kiarethi riko na ndo ngimata komaga makari kia nginya kiroko ate nguye gikugana kunja ni aiguire ate magui magitengani na kunja ni uiguire mundu ngi akinjira hinde mwe mutungatiri nie agadre aiguire agakwa gutho agangeti ahuti ngoko ngimuria ko tari toro akija ni kosia ndore makomaga wio terega ukomo kare kiare thiku na kihuruka thoine wa mwathani amen wio terega kuri aciga kinyanda amune kuri andu matari aga ciga kinyanda ikinyaga ihana mai todo tha ciothe ni githagathago amwe ginya matikindagiria makiria na longo nda gukimutaro hanini we kirero inyo kana we ikirira riaga kanina ikana tiguo idonaga ngombe iriaga ikaumia matathai muharateine yari kia kuria ikanyua mai gathie gakoma ruwe na we kiraga irio mara mwana nyaririe nja ni uthire kumugira mara ngombe ni yanirie ni umire mara ni ibani yatadire ni uthire mara umariko waigwa kumkumbagia onyigwa bagothie metha ine ate abugina na pragia matige kihutu mara ni ukuriaga muthia gweta dia kurira hakuhi nake nigetha gwitaga kora wari o hau tondu ngiciria we na githagatha goitikinyaga ndasema amen ngai aromuhe kihuruko roho wa githagatha gorotoma roho ria tumaga mundu aikare githama thama gorotoma ona wakombura broti we kindagiria ti umuthe we guku mahoya mari kuria hindu ingi makoro kuna tutimenyaga ginya uikaraga ku tondu turago thama thama kiu wethaga gikoragwo ngoro na ni ngai ungikuhe kihuruko sema amen ona ria mahikaga makihika hikukagwo ona ona githagathago kiu ni twagikania thaini wa ritwa ria jesu tondu mutumia umwe akinjira gutire muthuri mukarange ona gutire mutumia mukarange ucio waku ngoro ni ukwenda gukaranga ona irio cia gutharokio githitikarangagwo mutikimaga mukimore wa mwiru mwacoka mukagukaranga ikana tiguo ndukarange ucio waku ngoro ria waku akiri wa mboiru wathi wetha ungi ugothi gwetha magambo sema amen kaba gukindiria
Ene murajigwa. Na gukinderio kou kuheanagwo ni Ngai. No uheanaga kihuroko. Even in your career, learn to be consistent. Tio mothe ore mwarimo. Rucio ina gitari wa dawa cia mete. O ke ore dia buroti. Hede wake no tukwiru. Mathari arogocwo. Amukira kihuroko thoini wa ritwa ria Jesu. Nigetha andu riria magukuona makonaga mundu wina mutaratara. Na mundu wina consistency. Mundu ambagia undu na akarikia. Thoini wa ritwa ria Jesu. Amukira kihuroko kiria kihanagwo ni Ngai. Jesu akiona andu mena githagathaga muno hindi imwe akimera ukai kuri ni inyu mukuete mirigo. Na ni ngumuhe kihuroko. Amwe megukumena mirigo minene muno ya micii maturaga mamihengete. Ngai ni aheanaga kihuroko. Mwana ucio waku uturaga ukuwete uhehengete atuma ndawa cia pressure ndawa uthiaga na mbere na kuongererwo kuongererwo nginya uragio ni mwi ndagitari ka wina stress maitu ka tari ka gethe wakwa ona murigo ucio no unengere mwathani ona murigo ucio no unengere mwathani amen watengetio ni mathiri ma Kenya women Kenya men na gutikoragwo na Kenya men fuliza tara hasara ukagia githagathago ngai arokuhe kihuroko amen ngai arokuhe kihuroko tondu Jesu niwe wetanire nie ndingetana ndimuhe kihuroko ona mutungati ndangetana muhe kihuroko no Jesu niwe aretana muthenya wa umuthi ukai kuri nie inyue muhehengete mirigo ona mwe nginya ni utungata ni wa maremire ni wa maritũhĩire waiguaga ni wacagũrwo ũkagĩa na maĩnda ũkambia kũhenũkwo mwaka mũgima ũka kũrĩ Jesu nĩ aheanaga kĩhurũko ũka kũrĩ Jesu nĩ aheanaga kĩhurũko ũkue gĩcoki gĩake taũ nĩ kĩhũthũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithaitũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ti tũhũ gũtungatĩra Ngai tondũ nĩ aheanaga renewal na recovery na rest rũgama nĩgetha tũhoe tũkĩrũgama nĩgetha tũhoe tũtirĩ na mahinda maingĩ no nĩ ngwenda twĩte rĩtwa rĩa Mwathani twauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩneana rĩngĩ harĩ Ngai. It is a moment of rededicating ourselves to the Lord. Uyo ni mweri wa kere turaingira wa gatatu next week. We are entering the month of March. Nitwahoya ati Ngai ucio heanaga maundu macio twagweta. Ati tukiingira mweri wa gatatu mwaka-ini wa 2023. Maundu maitu riu Ngai niagukwathondekete njira. Nginya kuria gutari njira. Nikwenda uhingure ngoro yaku na kanua gaku na uhinge maitho maku. Wambia kwira Mwathani nie Mwathani haha ri. Haha ndi muiya maiyo ni shaitani. Haha ndairwo ni ngoma. Ni ndoka mbere aku nigetha ucokerie. Ni ngwenda uthie mbere Ngai umure Mwathani njuritwo ni hinya. Ni ngeretie guthondeka. Ni ngeretie kwihuria. No ni nginyite handu ngaremwo. God is able to give you strength. Ngai no ahota gukweruhiria hinya. Ngai no ahota gukuhe kihuroko. Thiini wa ritwa ria Jesu. It is not in vain. Riria wanyuthirie kuhoya andu a praise and worship. Riria wanyuthirie kuhoya ni ndakenire tondu ti tuhu. Guturagia andu mbere ya Ngai. Mwathani twacokia ngatho. We worship you, Lord. We give you praise. We give you honor. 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 Yeah.
thaini ware to ari Jesu Kristo eto ago sokeria gatho to duga tashia ithwe to nyihetie embere yaku muthenya wa umuthe todo ne trauga tene tre do to erohie na tukauga ne tukwenda kwambia mwaka uyu nawe. And we are dedicating ourselves to you. Nigetha mwaka wa 2023. Ona tugethie na mbere na gupasuhu mwathani. Ona tugethie na mbere na gukinyira Ngai. Ona tugethie na mbere na gukutungata ithe witu. Ona tugethie na mbere na gukuhoya Jehova. Ona kuruta indo citu. Ni tondu wa wira waku. Tondu ni watwitite maundu macio mothe. Ugatura tukurutagira icunje cia ikumi. Ona mihothi ya kwiendera. Ona icunje ciaku cia kurikanira. Ngai ithe witu ona cia ngatho. Maundu macio mothe tondu we ni watwathite. Ngai ithe witu ni twahoya. Ate ndukana tutige utheri. Ndukana tutige moko matheri. Maithori twanarira. Mahoya tuwana kuhoya, guatanilo tuwana thie, district tuwana thie, kesha tuwana thie, ungano tuwana thie, kwehiga tuwana higa, ona tomothe turiguku, nituwamanya ati ndututigaga utheri, that it is not in vain to serve you, it is not in vain to supplicate before you, it is not in vain to sacrifice before you. Na nikio mwathani twacokia ngatho na rĩu tũkiuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ twathiĩ tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ watwerũhĩria hinya tondũ twanorwo nĩ hinya Ngai twanacũthia mĩciĩ itũ tũkorwo nĩ hinya twanacũthia biacara tũkorwo nĩ hinya twanacũthia mariboti ma ndagĩtarĩ tũkorwo nĩ hinya twanaigua ũrĩa andũ marauga tũkorwo nĩ hinya twanacũthia mĩgũnda ta ũrĩa tũramĩcũthia ũmũthĩ tũkorwo nĩ hinya no tondũ we nĩwĩkĩranaga hinya na githĩ tiwe watũmire Daudi agĩe na hinya nĩtwamũkĩra hinya nĩtwamũkĩra hinya nĩtwamũkĩra hinya nĩtwamũkĩra hinya kuma kũrĩ we nĩtwamũkĩra hinya kuma kũrĩ we atungatĩri marĩ gũkũ nĩtwamũkĩra hinya nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra rĩmwe twananoga rĩmwe twanakua ngoro rĩmwe twanerwo maũndũ magatũraga ngoro twĩta ndungatha ciaku nĩtwamũkĩra hinya athuri a kanitha nĩmamũkĩra hinya mananogera district-inĩ Ngai ona makendaga gũtungata rĩmwe kwanaritũha rĩmwe manathiĩ magekora marĩ aika rĩmwe manacokanĩrĩria andũ makaga gũthiĩ ũrĩa gũkũ makwendaga Lord, we are receiving strength from you. We are receiving strength from you. Nĩtwamũkĩra hinya, nĩtwamũkĩra hinya. Ona wandiko nĩtwamũkĩra mwathani. Ona wa kwaya nĩtwamũkĩra. Ona wa praise and worship nĩtwamũkĩra. Ona wa members othe nĩtwamũkĩra. Ona wa presbytery othe nĩtwamũkĩra. Nĩgetha tũhote gũgũtungatĩra. Twĩna hinya mwerũ. Nĩtathũthĩra tũria tũrĩa magwĩtĩkĩtie. Nĩmarĩkaga maũndũ ma ũcamba. Ũtangĩtwerũhĩria hinya. Tũtingĩka maũndũ ma ũcamba. Nĩkĩo nĩtwamũkĩra hinya ũcio. Hinya ũcio heanaga. Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu. Ona andũ a biacara mwathanirĩ. Nĩtwamũkĩra hinya. Rĩmwe nĩkũraritũha. Indo cikagĩa goro. China makarehe indo ciao. Na magaciendia raithi. Ithuĩ tũkaremwo nĩkwendia citũ. Uchumi ũkarehe thĩna. As the business fraternity mwathani. Ona ithuĩ nĩtwamũkĩra hinya. Ona arĩa marĩmaga nĩtwamũkĩra hinya. Ng'ombe nĩciagĩte mahuti. Ndũma nĩciũmĩte. Njũĩ nĩciũmĩte. No nĩtwamũkĩra hinya kuma kũrĩ we. Nĩtwamũkĩra hinya kuma kũrĩ we. O ũrĩa mũndũ ekaga mwathani. Even as Kenyans right now. Nĩtwetereire kwerũhĩrio hinya nĩwe. President nĩaremetwo nĩgũtũmĩrĩria. Arĩa matũtongoragia nĩmaremetwo nĩgũtũmĩrĩria. No nĩtwamũkĩra hinya kuma kũrĩ we. Nĩtwamũkĩra hinya kuma kũrĩ we. Na nĩtwatangatha o ta ũrĩa Daudi atathithirwo nĩ mathĩna. Ona ithuĩ matigũtũnina. O ta ũrĩa Daudi atathithirwo nĩ ngũri ya thũ. Ona ithuĩ mathĩna matigũtũnina. Matigũtũnina. Ona riũa rĩtigũtũnina. Ona uchumi ndũgũtũnina. Ona mathirĩ matigũtũnina. Ona mĩrimũ ndĩgũtũnina. Tondũ nĩũratwerũhĩria hinya. Ona gũcokia no ũracokia. Tonaiyo maiyo nĩ ngoma kahinda karaihu. Ona tũtunya athuri, agatũtunya atumia, agatũtunya ciana, agatũtunya indo citũ.
netwaigira thini wa bara ya kiroho na netwatagira tha ota daudi ate tondo tuwe nawe ne tugukinyira tondo tuwe nawe ne tugukinyira ne tugukinyira kya kya yetwo ne tugukinyira kya kya irwa ne mosukani na tuwe na hinya waku ne tuwe that we shall recover all. Not some, not many, but all. Not few, not many, but all. We shall recover all. We shall recover all. We shall recover all. Todo nwe togo thie nawe. Na todo nwe hea nalake huro kona kione tuwa hoya. Adhuli marego kone tuwa kani age thaka thago. Atumia marego kone tuwa kani age thaka thago. Ona nake na iretu. Ona siena sito itare goko. Roho wage thaka thago ne tuwa ukania. Tuwa hoya ke huro kokira kea na guonewe. The rest that comes from you. Kere ya gado thayo thini wa meshiria. Ona settlement thini wa muture. Ona consistency thini wa muture. Thini wa ritu ona thakame ya Jesu. Nata dole waigua gama hoya. Nata dole waigua gama hoya. Ona maya neto ene waigua. Totire na agaja. Totire na agaja. Ate ne waigua. Totire na agaja. Ate toku magoko. Tose jetio newe. Ate toku otu gata muakoyo. Todone keiru onewe. Ate toku otu gata muakoyo. Tuena hinya muero. Na neto kwa biago shokerio. Neto kwa biago ruta mawira. Mane mode shokete. Mama vuloti mashokete. Madhuri mashokete. Matumia mashokete. Masia na ishokete. Mameri mweho netuo. Veine ware tuare ya Jesu. Maudo masio mwadha mwadha niweka. Gumo nariri. Nagwe kereru wanageteo. Shiodhe ne kware tuare yaku. Netuwa huraro heru wagado. Nitwa hura ruhero wa gatho mbere yaku. Todo ni watuigwa. Thini wari twa ngai the witu thare ya murio na ria roho muthenu. Amen. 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 Bwana asifiwe. Tutiri ndonge tungiongerera. Oguo niguo tukwendaga. Bwana asifiwe. Ugwo niguo turerireirie.